ona wakwanjie kugia issues cia self esteem Oh my God. andu meitikire ya andu meitikire muthuri etikire uria haria ria economically mutumia etikire haria mari economically na nigetha mambe matige mucii gukorwo kwina thayo na nigetha mahote guikara maica maria mekuhota kuriha perspectives kana kwina mwene ni wiha ni tugacokereria tutingite mwihoko tondu twate mwihoko ni twathira nie njugaga hope is the last thing to lose kana mwihoko nikio kindu kiria kia muico gute na tugaga mwaki munene wa ngeci wakagio na kamuti kamwe gaki agifiriti kamuti kamwe gagifiriti ni kaiganu gucina mutitu mugima na uguo niguo hope ikoragwo ihana no muhaka tuige hope itu ihai ati nigukwagira na o mundu eke the best hari ari to encourage atongoria aitu muno aria me thirikari ni tondu thirikari ina maundu maingi muno ingihota guthondeka makorwo me servant of the people mundu anengerwo ministry ria anengerwo tutige tu tondu twitikire tuge ati Africa ni twatwikire ati tuonaga maundu mothe ni mieke ya guthondeka mbeca. Oh my God. Wanengerwo handu wagirirwo guthondeka nigetha arwaru mathondekwo we handu ha gwiciria uria arwaru meguthondekwo ri muthenya mugima urari nginya mbeca cia cinda utindaga gwiciria uria uguthondeka mbeca na nikio urona atongoria itu makinyitwo na maundu ma corruption ki tondu mundu ucio muthenya mugima areciria atiriri ni ha guthondeka ndareciria atiriri ni ati ingika nigetha tuhote guthondeka maica mandu magagire tuhote ku encourage atongoria itu thaici turaria haha he mundu ratwirorera muthuri wake ni mutongoria mutumia ucio ena hinya muno wa ku encourage muthuri wake kumwira atiriri ni difference iriku ku make thini wa society na giturwa giki uhetwo no mbeca tu guthondeka tondu turariganirwo atiriri ona twathondeka mbeca ici wangeci tugakua na tucitigio ku oguku na tungirora thini wa miaka 10 mihituku ri ni andu ingi muno matutigite mena indo nyingi muno na macitiga oguku no legacy iria mundu angitiga ati ni watigire watuthondekera mathibitari ni watigire watuthondekera macukuru ni watigire wahe anake itu mwihoko ati rucio meruta kothi ni makona wira legacy iyo nio ina fata muno gukira mbeca iria tungitiga cikomete na riu tondu wahuti uhoro wa atongoria ri reke tuhutie utonga witu tondu thaici turathikiririo icagi-ini Murang'a Nyandarua kuu guothe utonga witu ni urimi na ni ukoragwo passionate muno kiaririo horo wa bebe kiaririo horo wa nguku kuri hinda igwite ukiuga nguku citu twahendereirio tukiheo itaturikagia matumbi turehagirwo matumbi na tutingihota gwiturira matumbi maitu tuthiete ha uhoro wa urimi na food security in the country igitua kwaria from common sense because I'm not an expert in that area and I ain't experts ao no ni njugi ati bururi utari na food security ni bururi we no gwati munene muno na food security hat kuga ati ni murahota kugura irio kuma na nja no uhoro wa food security ni kuga ati ni murahota go produce irio cianyu inyue enyewe tondu irio wangeci ni kindu kingitumirwo kunina bururi mugima tondu mukenderia irio cina thumu ri na ithumu tiagithira ni rona inegene ria rikoretwo riku ati ni turareherwo mbembe cina thumu ni turathirwo mutu ina thumu no tutigukorwo na control ya mbembe icio kana irio icio angikorwo cigutura ciuma mabururi ma nanja na ku aikorwo hena kindu kia mbere bururi wagirirwo gutugiria na kuiga hari iguru ni murimi ucio uraturimira irio tondu ririkana undu umwe ona tugikorwo twina mbeca na tutiri na irio cia kugura tutingiria mbeca mbeca icio citige tuteithia mwana waku aririra iria ndungimunengiria kire ekwenda kunywa iria no mwako munengere munyonyi kugo murimi ucio kurimaga iria riu ri ena fata muno nenegirwo kurorwo na njira nene muno kugo njuge kuma githomo-ini gitu tondu unfortunately andu aria marathoma thini wa macukuru anini aingi ao tiana haria na keikomi me cukuru wa moria urenda gukana tuika kiwaneneha ni anini muno megukurenda gukana tuika murimi na ni uhoro tu wa attitude uria ciana cironio ati no uthomire ukarute wira bengi no uthomire ukarute wira kambuni nene no uthomire ugeke ate gutire mundu ronio atiriri wira uyu wa kurima ri ni uhoro wina fata muno na koguo ni ingiuga ati no muhaka twitikire ginya micini ku encourage ciana mamenye ati gutire kindu kina fata haria turi ta uhoro wa kumenya uria niki gikurio bururi ri ukuria ki tondu twaka manyumba ma gukomborithio ri twathondeka kiria tureta concrete jungles kana mititu ya mahiga na thimiti kugerera buildings ri andu acio maihura manyumba mau ri mekuria ki ni mekuria mahiga mau kuguo no muhaka tu encourage arimi itu
tondu iyo ni sector imwe very important to the country. Ti ati tu ni undu wa mbeca iria ingitwanira kuma na nja through foreign exchange twendia kahua na macani maitu na kuja no ni undu tu bado wa go security ya bururi tondu turathie tuhutetie maundu mothe megie biashara urimi kana ki tondu icio ciothe ni biashara tondu niho mundu aroraga ungirora thaa ici ni ku secure tondu ndiriga guthii na murata wakwa ngamwira atiriri nona nyumba eno andu ni matengereire gwaka malls na icio ni itoka ndiari ona na ikarite hau gakuhi mwaka ngimwira mwene guku ni kuguruka araguruka tondu riri akioire we ukiririo ni kibanda giaku kiramomorirwo ni kanju uyo araririo ni building ino na othe marorete mieke ya besha mieke tigarire ku kuri o maundu mareko na andu ni marathondeka mbeca kwa muhiano ithuĩ twendagia ngari na ngari thiini wa bururi uyu he hindi yonanagia ikindu kia mundu mutongu no riu haria turi thiini wa bururi ni ati ngari ni tuikite icembe he mwanake urabatara kugura ngari for example taxi ya uguo ni kuga mwanake ucio arabatara ngari iyo icembe riake ria kurima riu kuria Maridadi Motors ni tuteithagia andu uhoro ucio wa kuhura biashara ya kugura na kwendia ngari ni turi product twitaga import to sell na thiini wa product iyo tugeragia gutumira ugi witu guteithiriria mundu ucio utari na mahinda kana ugi ucio kuhura biashara iyo kwa muhiano ni tukoragwo for example twina investors retirees ucio ni mundu uritaite arabatara tu guikara handu mbeca ciake cimurutire wira mundu ucio ndari na mahinda ma guikara computer-ini agure ngari kuma bururi wa nanja koguo oka thiini wa kambuni itu ni tumuteithagiriria tukagura ngari tukiendagia nake agathi na mbere kuria faida ni nditaru for example investor mo koragwo Nyeri mutumia mukuru muno na nyendete muno maitu itu na ni hingwiciga ni aranjirorera atureheire mbeca thiini wa kambuni itu kindu mwaka umwe na nuthu muhituku na o mweri ni athondeka ciringi ciake 16,000 no mutumia ucio ndoe gutumira computer no to ni anyitanite na ithuiri ni turamuteithia tukagura ngari igoka tukendia na tukaiguanira atiriri faida iria urionaga o mweri kana iria urionaga o mwaka ni mbeca cigana ona ni tukoragwo na program ingi twitaga smart PSV iyo ni ya mundu urenda cooperate ngari ya taxi no ndari na mahinda mau ma kugiana na ndereba tinda akihurira ndereba wake thimu ndumira mbeca mundu ucio agoka gwitu akagura ngari ici anake mena bata nacio muno na ni iramateithia guthondeka mawira mao meta matereba a taxi koguo mundu ucio agoka agure taxi gwitu na ithuĩ twina matereba maria tutrainite me sako-ini itu tukamunengera ngari iyo ndereba tukandikanira nake ati arirehaga mbeca cigana ona o muthenya na arehe mbeca icio cigana o muthenya uyu ugurire ngari tukamuriha mbeca icio o kiumia kana o mweri na tukamuthondekera mubango mwega ati thutha wa miaka 2 ni gukorwo acoketie mbeca ciake cia kugura ngari ingiteo na agathondeka faida yake to no muhaka twiyuria atiri niki we wina kio he mundu ucio wina milioni 1 komete handu ndiramuhe kindu no amirehe agura ngari ino ya taxi ri ni arithondeka kindu o mwiso wa mweri na to uguo tu ni egukorwo athondekete wira wa mwanake umwe thiini wa bururi to kugaga ati thirikari ithondeke maundu no muhaka na ithuĩ twiyuria atiriri we ukiuga thirikari ithondeke maundu ri we niki wina kio uria mutumia uria woririo ni Elijah oririo atiriri weri niki wina kio ni urauga ati ni urenda kuheo mbeca ukarihe mathire maria muthuri waku aratigire atanakua no we thais turaria nawe ri niki wina kio tondu kiu wina kio nikio Ngai atumagira gukurathima na kiria kingi urenda no nyende kumenya atiriri tondu wariririo horo wa CBC na ni wega mwina mitaratara miega wariririo horo wa ciana kwiragwo cirime tondu ona tungiaka manyumba maingire ona ungithukuma mbeca gutari irio ri mwana ndangiria ngiri ojo ciana ciaku cie CBC ndicio ciana cirambiriria do you think is a solution ni gukorwo ikihonia thiini wa economy reke njuge ni ndira appreciate efforts iria ciraputwo ni Ministry of Education ku improve quality ya githomo kiria turathomithia ciana tondu kahinda karia ngoretwo ngicera mabururi ma nanja ni nyonete a big difference between githomo kiria kirathomithanio na kuja na kiria kirathomithanio guku na uhoro ucio wa gwitikira guthomithia ciana maundu practical ni uhoro mwega muno tondu turamathomithia uhoro wa gu solve problems nigetha rucio akahota gu solve problems ya kana ona handu hena thina ona athi handu ona hatiri na mairi akahota kwiyuria atiriri ni ati ingika ndehe mai haha no ti kuga atiriri okay haha hatiri na mai ni haingithamira hena mai ya tondu twaikara maica mau ma kuragira mathina ri gutiri hindi tugatonga tondu naguo utonga umaga
ithuĩ twethomithia gũ provide solutions nĩ ũndũ wa problems iria ciĩkuo. Na tarĩu ũngĩrora wangeci nĩ ũgũkora atĩ nama gĩthomo kĩrĩa kĩrathomagwo mbere-inĩ mwana nĩ egũthoma university arakwĩra arathoma ũhoro wa marketing kana sales and marketing no ndarĩ atwarwo handũ ona akageria kwendia karamu na raba. No nĩ graduate na nĩ ekĩrwo graduation nene mũno na nĩ ara expectwo athiĩ acarie wĩra wa gũthiĩ kwendia indo. Wathiĩ mabũrũri ma nanja gũkora atĩrĩrĩ the link kana the connection between academia andũ arĩa me gĩthomo-inĩ ma university na industries is very real. Tarĩu wathiĩ bũrũri wa China ũgũkora mũthiĩte kũu mwĩ delegates kuma Kenya andũ a business andũ arĩa maramũreceive kũu nĩ arutwo a university nĩo maramuonia around na rĩu mũndũ ũcio akĩrĩkia university already ena idea ya kũmenya ũrĩa biacara ĩhũragwo tondũ cukuru nĩ mamũtwaraga thĩinĩ wa mabiacara agathiĩ kuona. Rĩu to encourage ona makambuni tarĩu gwitũ Maridadi Motors nĩ tũkoragwo na program ya internship tũtihotaga kuoya andũ aingĩ no nĩ tũkuoya andũ erĩ atatũ tukamera ũkatũkũhe wĩra nĩ tũrĩkũheaga fare na nĩgetha ũhote kwĩruta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ka biacara nĩgetha rĩrĩa ũkorwo ũkĩrĩkia university ũkorwo wĩna kaũndũ ũramenya. Haya, parting shot ya mbere ndĩrenda wa ũtwĩre ũhoro wa warĩrie thirikari na atongoria arabu rĩu ũcoke ũtuĩrie ũhoro wanyu. Ingĩrũnjarĩrie thirikari na atongoria ingĩenda kũmaririkania ũrĩa ngugĩte njuge atĩ mweke wa gũkorwo mũndũ ena gĩturwa gĩa thirikari kana kĩonene ti gĩa kũmwĩkĩra igũrũ wa andũ nĩ mweke wa gũtungata andũ na mĩaka ĩyo mũndũ aikaraga thĩinĩ wa thirikari nĩ mĩaka mĩnini mũno hihi mũndũ nĩ egũikara mĩaka 5 ũngĩ nĩ egũikara mĩaka 10. Tutige tukũrora atĩrĩrĩ nĩ mbeca cigana wathondekire hĩndĩ ĩyo warĩ thirikari-inĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ mĩoyo ĩigana wa impact wagarũrire hĩndĩ ĩyo warĩ thirikari-inĩ angĩkorwo warĩ na ministry ya trade angĩkorwo warĩ na ministry ya health angĩkorwo warĩ na ministry ya education nĩki ũkauga nĩki ũkarũgamia uge ĩno nĩyo legacy yakwa ĩrĩa ndatigire hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo tondũ nĩ tũkinyĩte handũ tugakorwo atĩ nĩ ta tũroraga tu success itũ twĩ Africans na manyũmba marĩa mũndũ akĩte na mburoti iria mũndũ agũrĩte na mbeca iria ciĩ bengi no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ũcio tiguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno na ũndũ ũcio ndũkagĩria mũndũ ahurũke kahinda gake ga kũhurũka. No ũkĩthoma mabuku ma andũ arĩa mandĩkĩte mabuku marĩa akũrũ kana marĩa agima mũno nĩ maugaga ũndũ ũmwe atĩ hĩndĩ ĩyo yothe yakinya mũndũ aririkanaga maũndũ manini mũno mũndũ aririkanaga family yake mũndũ akaririkana maũndũ marĩa ekire ma kũgarũra maica ma andũ. Ndĩma challenge ndĩmere an opportunity of leadership is an opportunity to serve and to make a difference in people's lives. Yes. Maridadi mũkoragwo kũ? Maridadi Motors tũkoragwo Kiambu Road harĩa Ridgeways twendagia ngari na tũteithagĩrĩria andũ arĩa marenda kwendia ngari na arĩa marenda operate taxi nĩgetha tũhote kũgayana mĩeke ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa industry ya mĩtoka. Yes. Na nĩ mũkoragwo na Facebook page? Tukoragwo na Facebook page Maridadi Motors na tukoragwo na website www.maridadimotors.co.ke. True. Na ndũirĩka kũrehe itangatho magĩũke ũrauga ũhoro wa taxi twarĩ na itangatho haha rĩu kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ndũrehe itangatho nĩrĩrabangwo already nĩ hena andũ tũraria nao na itangatho nĩ ũkũrĩona. Thank you. God bless you. Thank you very much. Aya ndũkũgeithagia mũtumia waku na nĩguo no mũhaka ngeithie mũtumia wakwa ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa etagwo ndagĩtarĩ Lois Njoki Mwangi athondekanaga maitho harĩa thibitarĩ ya Gĩkũyũ ũgĩkorwo wĩna thĩna wa maitho wathi hau uge ũrenda gũthondekwo nĩ mũtumia wa CEO wa Maridadi Motors na nĩnjũĩ nĩ gũkũhe ũtungata mwega. Lois Mwangi. Dr. Lois Mwangi. Na ndĩreke ngeithie mamu wao na baba wao. Mageithie. Nĩ njũĩ ndagĩka ĩno me wĩra marutagĩra wĩra harĩa Kariobangi handũ hetagwo Paramount Diesel Services na Leaf and Catering Services mena mũkawa mwega mũno na handũ ha gũthondeka mĩtoka ndĩmere nĩ manjiarĩire mũtumia mwega mũno na Ngai amarathime. Na ndĩkĩgeithie mami na baba me harĩa Gaciĩ nĩnjũĩ nĩ maranjindorera na ndĩkĩmere nĩ mekire wega mũno nĩ gũtũrera na gũtũthomithia. Thank you Mwangi. Na nĩ ũrĩ ũgĩ mũingĩ mũno nĩ njũĩ nĩtũkuona kahinda kangĩ nĩgetha tũthathaũrĩre maũndũ mothe. Nĩ mwathani. God bless you. Asante sana. Thank you. Tuma na Mwangi nĩ CEO Maridadi Motors na nĩ akĩigua agũria auga thirikari ĩtĩkĩre kũhe Wanjikũ kanya
ga gukorwo akioya ngombo na angikorwo ni marebutirio horo cio wa interest rates na muno gukoragwo kiona opportunity na ni augo horo wa landlord aria maratengeria andu a biacara ni undu wa matuka roragai andu aria muturite na utigai kumatengeria ndoiguire ati kuri mundu rongerera rent thaici ati no nginya marivise mwaka ko tararora wone nawe ko tari umundu. Good morning. Tuigira ikereka riu ringi na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kunyitanira na wega kiona mundu ugwitwo Waweru wa Kibura kiuga ni ma ona guku andu ni mawira marahinga na andu gufutwo mawira ni kwaga mbeca na Ivasha Mirera twi hamwe muno mwana ugiakauga kama wakiuga mwanake ucio ena ugi muingi makiria arathimo. Thank you. Lois Gugi Kenya Barracks Gilgil twi hamwe Githumo tuned mundu wetagwo Recho Gikanga tuthie thini wa Twitter na nigetha tumenye andu aria maraniria na ithuĩ ngakiona mundu gwitwo nani huyu etagwo Buda wa Mai kuma Elbago Nakuru County twi hamwe muno. Ngakiona mundu gwitwo Wajeri ngakiuga good morning. Watching from Mukararagataga Manchester wa ZU agakiuga base to loud and clear. Mundu nakio gwitwo nani mwingine Jubilated Ben Elbagon Molo sub county well represented. Nani mwingine hapa nake mundu gwitwa Sherikani na wa Mwaura good morning from Olkarau town Kuria Witu Nyandarua County. Good morning. Nani mwingine yako hapa mundu gwitwa Peter Gana agakiuga good morning Sabasamba ndani and Kameme TV is the best place to be. Thank you, we are humbled. Peter Gana. Mundu gwitwa nani mwingine Lois Goge agakiuga Kenyatta Barracks Gilgil tui hamwe sana. Karibu. Mundu gwitwa nani mwingine hapa Mudogo wetu Charles Wanyo Kikimani good morning Rekiratha Sabasaba well represented tuned watching and glued to the only #1 TV station Kameme TV Muthigi wa Ruriri. Thank you. Mirigitao Naivasha Kayore tuko sete kabisa turerorerwo kundu guothe na tukanyihani undu waku ukorwo ukiaraniria na ithui. Mudogo wetu munene Samia gakiuga Kilifi County here we are Rekiratha mwambaji watu wa Kilifi Mombasani mumeamkaje ni ndo turathi na mbere na kunyitanira na good morning ngakuririkania ati no turathi na mbere na kwendwo ni Ngai na ngakuririkania